Waikinostaniri wa Jikuria gukungwira miaka 10 ya kihiko ni kuatongoria ya matongoretio ni Governor James Nyoro, Speaker wa bunge ya Kiambu Stephen Ndisho, mubunge mutumia kaunti-ini ino Gathoni wa Mucomba hamwe na MCA maranireire unyitaniri na urumwe mweru niguo mahote gutungatira wa Jikuria wa mathurire. Nitugwithanĩtie na assembly atĩ nĩtũkũruta wĩra hamwe. Thikũ iria itigarĩte nĩ thikũ cia gũcokia Kiambu thĩinĩ wa raini-inĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ county number 1. No ũngĩrora ũthii-inĩ wa na mbere twĩ thutha wa county ta Kameme na Makueni na Meru na kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ kũrĩa Kiambu nĩ tũratuire atĩ tũkũruta wĩra kĩndũ kĩmwe. Mimi na gavana na viongozi wote waheshimiwa. Maundu marĩa muonaga ngathĩti na andũ a media, hiyo ni propaganda. Ground is different. Ndamuthaitha andũ a Ikino, ndamuthaitha andũ a Kiambu, mutigetĩkĩre gũitana thakame nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe ũtarĩ ũraigĩrĩra thogora metha-inĩ tukamenya nĩkĩ tukainũkia. Nyoro na Ndisho makiuga mbara cia mahinda kwa mahinda nicio cicũngĩrĩirie gwĩkururia kwa ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ino, na ũguo nĩ meharĩirie gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũcinina na gũtigĩrĩra atongoria othe kaunti-inĩ ino mararia na rwario rũmwe. Thikũ iria itigarĩte ena kĩhito yothe tũgũcokia kwĩ Wanjikũ, na tũgĩcoka gũka kũrĩ inyuĩ 2022 muone he wĩra tũraruta na tũmwĩre tondũ tũtikũrĩkia wothe nĩ ũgatigara wa 2022 tumwĩra mũtũhe kahinda kangĩ nĩgetha tũrĩkie na twambĩrĩrie maũndũ mangĩ. Kũrũgamĩrĩra nyina twĩna thayũ thĩinĩ wa thirikari ya county na nĩgetha tũrĩkie mũkondo kĩndũ kĩmwe. Nayo ndeto ya ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria nĩ morĩtie ateti gũthingatithia thayũ na gũtiga ũteti ũtarĩ na kĩguni, gũkũ makiuga marĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. 2022 yakinya ũrĩa ũgoka gũtũhoya kura na twĩnyihĩrie na tũhe gĩtĩo na tũhe kĩrĩa gatũhe ucio niwe tugaikara thĩ twaranĩrie na tũiguithanĩrie. Tiro Uhuru mũiga wa Kenyatta, mũndũ wetiro Raila wa Odinga, mũndũ wetagwo Ruto nĩ mbarĩ ĩmwe. Inyuĩ mathikũrũĩra kĩ? Twĩ jeshi ya Uhuru na tumĩte Uhuru thutha na wĩra mbere. Nyoro akiuga matigirĩtie mũndũ o wothe gwĩkinyia kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩndĩ akahũra riboti mbere nĩguo aheo mĩkana na mĩtaratara ĩrĩa agĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Na ithuĩ Kiambu tũtigwĩtĩkĩra ũguo mheshimiwa wa Mucomba oiga, tũtigwĩtĩkĩra gũka gũikio kara ritho. Okorwo nĩ tũkwenda mũndũ nĩ ekwenda gũka oke under certain conditions and we allow you, it's Kenya. Ndaiguire makĩnuma gũkũ makiuga gũtirĩ wĩra ndutaga, na nĩ ndĩramenya maranuma nĩkĩ. Nĩ tondũ ngoretwo ndĩ thauti ĩrĩa nene mũno, mũthigari ũrĩa ũkoretwo mũkari mũno. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Thegio Wanjikũ, mwarĩ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ũreke tũikare kaunti-inĩ ya Kiambu. Tahũra mbica umĩte kwanyu ũgakwĩyethera ũboco wa oro mũthenya Nairobi, na thutha mũtheri maũndũ magacenjia no ũgĩkora ũgĩikara mũtitũ. Ũyũ nĩguo mũtũrĩre ũrĩa Karobe Koloi kuma kaunti-inĩ ya Turukana atũire ikarĩte thutha wa kũhĩngĩcanĩrwo nĩ mũtũrĩre kuma rĩrĩa okire imatha bũrũri-inĩ wa ũgeni, torĩa Wainaina wa Kĩaria aratũtarĩria. Aumire mwena wa Rũndua thĩinĩ wa kaunti ya Turukana arĩ na muoroto wa gwetha gĩbarũa Nairobi na thutha mũtheri gũthondeka mũtũrĩre wake wa thutha-inĩ. Korobe Koliepeyo nĩrĩo rĩtwa rĩake, na ũndũ ũrĩa watũmire aume kwa Rũndua nĩ thĩna ũrĩa wamũgũmĩire thutha wa aciari ake kũhurũka, no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ndarĩ na mũnyaka kuona akinya gũkũ nĩguo ũkĩa wamũkunĩkire ona makĩria. Sasa mimi nabaki peke yetu sisi wawili, hata saa hii mmoja tena baki hesabu kama ameseeka, sijui huyo ni ile mbele. Sasa mimi nikakuja Nairobi, sasa hatujui saa hii kama yuko hai ama amekufa. Alikuja tu kama kijana mkubwa. Sasa tangu wakati ya Kenyatta yeye hajarudi nyumbani. Korobe koriria gĩikara mũtitũ kuona ndarĩ na wĩki, na ũndũ ũrĩa wamũhatĩrĩria ona makĩria nĩ rĩrĩa atũnganire na mũtino mũru wa bara, ũndũ ũrĩa wacũngĩire ĩkĩrwo cuma guoko, nayo mĩethere yake ĩkĩhana ta yamba kũrũgama. Hii chuma inaanza kuuma, hataki baridi, hataki mvua, kama na yasua basi nauma
wakulia. Na tondu mundu rimwe yo ndateaga mwihoko kwa ihinda riri mundurume uyu wa makiria ma miaka 80 ni arikitie kuonekanirwo na akoyo ni mundu wa wendi mwega kuma itura-ini ria Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu na uria ukoretwo akimurumbuya. Aikaraga mutitu nigetha macoke mamuoe, agicoka kuria aikaraga ni ingatitwo ni kuremwo ni kuriha nyumba. Hiyo kitu kifika saa 9 hivi saa 8 hivi usiku yote analia. Hiyo machuma inamkula, inamuuma. Hata kukula inakuwa tasazini hata shida. Riu ihoya riake ni uria angihota gucoka kwa Orudwa niguo onane na andu a family yake na andu a wendi mwega makiuria andu mamutaithiririe niguo amukire motungata ma urigitani kuona ugima wake wa mwiri ni ukoretwo ugicoka thi na njira nene. Ni guko kuria guthondekwo athieta na rutwo cumeo na gurirwo irio tondu makiragia ringi ndaina hinya rugundigi wa matunda athondekwo. Naomba transport Master Maria Mema, alafu mimi nisafirishe mpaka Lodwar na uulize watu yao Lodwar town. Lodwar. Hawezi wacha peke yake, hata hiyo watu labda atasema tumesahau hiyo mtu. Handu-ini ha Kameme TV, jitagwo Wainaina wa Kiarie. Thegi Wainaina tuekihoke mundurume ucio ni gukihota gugicoka na mucii na oho agikirigitwo na onjoria tauni-ini ya Naikuru no hathara maratara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kuria maronjorithagiria kumomorwo utuku wa gukia umuthi ni arutia wira ruhonge rwa reri. Undu ni ucungiririe moruru kuri onjoria kuria mamenereirie ruhonge ruru ni koga kumahe notithia kuigana toria Waithira wa Kiharara tutariria. Ni umomori wa duka cia biacara itanyihire 300 umomori uria urambiririe thaa 5 cia utuku rungu rwa gitiri muhio wa maabitha a borithi. Irafu duka cia indo ngurani, kinyuiro kia maguta ma ngari, mikawa na wabici cia matatu ni imwe wa duka iria iratunganire na moruru ma kiragita giki, onjoria magitungio hathara ya mamirioni ma mbeca. Undu uyu urambiririe mathaini ma muthenya thutha wa muingi kwambiriria kuona aruti a wira ruhonge rwa reri magicora thingo cia duka icio ruri rwa kuonania ni cibatie kumomorwo. Ndeto iria menereirio na njira nene. Kusema kweli sahi tumetoka corona, kila mtu ana shida zake, kazi hakuna tena, ubomoe uache wafanyikazi. Kama hii kazi iko na wafanyikazi karibu 40 wote wamewacha bila kazi, hawajui mahali wataenda. Compensation hatujui nani atasaidia. Tumebomoa masaa ndio hizo za kafyu. Tumeshindwa hata kunyakua vitu zetu. Na ni hasara kwa sababu nyama kama hizi hatukuwa tumelipa wenyewe na wenyewe wanataka kulipwa. Tumechinja kwa wenyewe, wamfahamu za wenyewe wanangojea pesa. Hizo nyama hata uwezi maliza. Moigete matiraregana no thi wa na mbere mwena ucio. Indi ni magirahirwo notithi guku makiuga marari na marua ma kuonania makomborete handu hau kwa ihinda ria miaka 30. Tangu nianze kufanya kazi kwa hii Nakuru sijaona mambo kama hii. Ni ningeomba serikali hii. In fact hata kama kuna project inafanya, kama kuna maendeleo nataka kufanya, maendeleo nzuri, lakini hiyo sio njia. County government, national government ituangalie kabisa. That's not the way. That's not the way. Hiyo sio njia kufanya kazi. Saa hii Kenya tunaona ni mambo tofauti sana. Hata kama hii ni mali ya reli iko notice. Hapa tu release na tuko na release ya 30 years. Na hatujapewa notice. Tumepigwa na corona, alafu wanakuja wanatutoa usiku na mchana. Mkiangalia ukweli si haki. Wangetupatia notice, sisi ni wa Kenya. Inchi bado ni yetu sisi wote. Kuringana na Muktar Golicha, mrugamiriri wa kinyuiro kia maguta, ni aratareria hathara iria wiathiete guku akiuga beruteri wao wa kugeria gwithaithanirira maheo ihinda ria guthamia biacara ciao ritinagiriria umomori ucio guthi na mbere. Je, hata wakibomoa leo usiku, hii reli itaanza kupita kesho hapa? Kwa nini hawakutupea muda tutoe vitu zetu, tuende tutafute makazi mahali pengine, tunaenda tujenge, siku tuangukia kutumia siji nguvu zao dictatorship? Tumeumia zaidi. Ukiangalia hapa, iko hapa hoteli juu pale, baka wateja walistuka. So tunashindwa tunaelekea wapi? Amwe aendia a ngari onao maratigirwo haceke kwana no muhaka magirethire kuria meguthamiria ngari ciao. I got a stock of 120 cars here. So I have to look for a place, to hire a place, for a yard, to take them cars from here to that place.
It's around 15 kilometers from here. Riu ni maroria thirikari ya kaunti yo undu umwe na thirikari nene kumahe mwerekera wa kuria mekurora. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Na riboti ya Waithira wa Kihara kuma kaunti ya Naikuru niyo yatwikirira gaturumo mohoro maitu na tugicokerie ngatho muno makire ndiraikirwo mathaa makwa ni magikiinikirira ago tukorwo twikimurika imwe cia ndumiriri cia kuno twaikiwa ni ngatho muno makiria ne wakiaraniria hamwe na ithwe ni ngetono ngari wa Kamautu mwana wa Gaki wa Muthoni nginyagia muthenya wa rucio ikimenya tukwariirie maundu manene muno makire thini wa Mutamburuko wa Mohoro undu mwena thini gwa tafarira ya Rikiratha uguo